ceceni ya Inoro TV. Murora rigeithika muno makiria maino amuthenya wa muthi nie no gwikenera studio trailer uru niguratoma hakate mundu atinda boekete tikanoga kuonia mathina mothe magwa kwete ukamarehe studio tikanoga kuonia mathina mandu aria matakwendete kana andu aria ta muture ndwagaga hazards endea ni ukora rimwe ungini akurakarire gutiri undu mwikire unginake ni akumenire atiri undu mwikire maundu maingi maria winamo ungitinda makuite ndungihota guthi na mbere riu ni rimwe ndi marekagia kekenera na ngethekera thini wa studio. So karibu sana waino muthenya wa muthi na ni ngatho ni ndu kurwa mwe na ithui na muthenya wa muthi ni mweri 3 September 2025 na koguo turenda kwaririria uhoro wigi mathina matiganite. For example ruo na ruo urerorehaga mathina matiganite ndio no ragweta ni ngureka nyama mathina matiganite hari uhoro wigi ugima mwega wa meciria. For example ukagerera ruo maybe no watigirwo ni mwendo waku undu ucio gakugia ira tureta character development. Ukagerera ruo taringi no wagire na miscarriage iguku affect ati emotionally. Ukagerera ruo hitaringi wafutirwo wira hindi na mukirega kuriho pension kana makiu kuingata nginya matari na gitumi na ukigwa undu ucio kana hitaringi ukihaicio madaraka ugicoka ningi ugicururio undu tocio hitaringi no kurehere ruo utaramenya ukuhota kuikara na ruo atia kana hitaringi ukuhota guikara na muturire na njire hana atia tondu hitaringi ruo ni rwagikira makiria mugo taringi mundu ni agia na divorce no ruo matigana mwana wake ni akua mundu wao ni akua biashara ni hara ni atunyo tundu tungi ungini amutunya besha ungina kia ratumiri athie njira hatari gitumi maruo maya mothe meyongerera ri ndagitari wangu aratura ati ni macoka magarehe mathina ma meciria mundu agia kureheruo ruru yake atia arurekie mwiroreri 22488 experience yaku ya ruo neriku niki undu kiriko kianagerero niwe muturire-ini no no waremirwo kurekia na nigia kureheire stress kana gicungiririo rware reke twaranirie 22488 umuthi tuguthoma na experience yaku professor. Karibu. Asante sana Wambui. Nikana njukite studio waku jitawa Dr. Jeffrey Wango. Asante. Kuna the counseling psychologist University of Nairobi. Yes. Na Wambui kaundu kau wa wethen kafata muno ruo rwa meciria ruo rwa meciria ri niki na rumanaga na nako tondu ri ithu twaigua ruo ri riria Wambui watemwo kara uiguaga kara gukena ruo kana riria wahinywo ndo ni guigua ruo no riu ri uiguite ruo rwa meciria ba ukiyuria meciria ri mangirwara ko na nikionaga na mundu ni athia thibitari agacario murimu ri enaguo akaga ta riu ke kuhe example imwe huthu muno na ni ukumenyita mundu anarumwo ni ngui ri arumwo ni mundu agirumwo ni ngui hana mundu agakirumwo ri no ne ngui aigue ruo nikuo no menye ngui ndi na muruma koguo to ni arumitwo ni ngui akigua ruo ri agiona ngui akaigua ruo rutagwo ruo rwa meciria egwithirira mukwo na heruo ni kuigua real pain yani aigue ruo rwa fiu toria aungeigua ungirumwo no ruo rutiriho rutagwo ruo rwa meciria na riu reka tuthi na haraka ruo niki ruo ni hindi iria mwiri waku wa tuika uncomfortable kana wa koro nduiganire na nikionaga ta riu ungirio ni mutwe ni uiguaga ruo ongitemwo kara kana ungiguthwo kana ungikondu ni uiguaga ruo kana ungirio ni nda ni uiguaga ruo no riu reka tume ruo tuthi ruo rwa meciria ruo rwa meciria rumanaga na riri kaundu wonire kana gekikite kana wikite kana mundu agwikite kwasa watariria wega muno agwikari gakakwikira ruo gagwikira ruo ri handu hagathire ri gakaikara meciria-ini na ruga ni ho thina wi uri ruo ruria rungite ruo mundu agitemwo ni karari ni urona kara haha ukona ruo rwi haha no ruo ruru rwi meciria-ini kuko kiuria ni atiriri rwi ha ruo ruru na ketwambe tuthi na kindu kia mbere ta mundu gutigwo ni mwendwa wake kana gutigana mundu mendanite ruo ruru rukoragwo ngoro thiini no ruo ruru ni ukuruigwa ni rukoragwo ku meciria-ini na nikionaga taru
dalili ĩmwe ya gũkorwo wĩna ruo rwa meciria na kwaga gũkoma ũikona ruo rwa meciria ndũkomaga na kwĩ mũndũ ũngĩkwĩra atĩrĩ tarũ nĩ thimũ iria ciothe hũragĩrwo tarũ na tũtananjia studio ndikanonire nĩ ngũhũrĩrwo thimũ cigana ona mũndũ ũmwe ahũrire thimũ mũthĩ anjĩra nĩ ima thibitarĩ ona ngwĩciria nĩ arona program ĩno tondũ anjĩra ndĩrenda kwamba kuona nĩkĩ mũkuga mwena wa Mbũi na ngũthiĩte thibitarĩ tondũ niĩ ngomaga ta ngũkũ atĩ ndaninaga ndagĩka 20 etoro na nĩ ageretie kunyua ndawa na wageria no ngĩgeria kunyua ndawa tondũ ndagĩtarĩ nĩ makũheaga ndawa rĩ no kwĩ mũndũ ũngĩnyita toro na nĩ kũrĩ mũndũ ũthiaga mathaa 5-6 ũguo 3-4 agakinya handũ tondũ mũndũ ũcio ruo rũrĩa ena ruo rĩ kana thĩna ũrĩa enaguo rĩ ndũrĩ mwĩrĩ-inĩ wĩ hakiri-inĩ nona na he kaũndũ kangĩ wa gweta rĩrĩa mũndũ atigwo nĩ mwendwa endete na with due respect kaũndũ kau nĩ gũkĩkaga mũno na nĩ tũraigĩte nĩ tũraiga mweri wa 10 rĩrĩa mũndũ angĩgĩa na mũndũ endete ona mũciari endete niĩ mami na baba nĩ metirwo angĩa maige wega igũrũ na rĩrĩa metwo nĩ ũiguaga ruo rwa gũtigana na mũndũ no ruo no ngĩrucaria guoko-inĩ ndũngĩruona na nĩkĩo wonaga mandagĩtarĩ nĩ mathomithagio psychology na hĩndĩ ũngĩthiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ akorore agũthime mĩrimũ yothe akwĩre ndũrĩ mũrwaru inoka ũkome ukamba kali gwatiriri ati nyino keka kome itakiri ndikiri na ruo na nikyo wonaga mundu ina stress no akorore kuma January kinya December na kwe mundu uriagwo ni mutwe o muthenya wa muroro gwa akakwira ndiri ari ni mutwe na nikyo rimwe ona ndagitari ara moka haha uri ndagitari ni uri ni kuri megukwira ya kindu gitagwo migraine kwe mundu uriagwo ni mutwe kinyagia agatuika ni arwara no ungimutwiria uthie kindu kiramutura tondu wa meciria maria ningi akuite koguo kwanza gukua meciria maundu maingi ni ugukurwaria murimu wa meciria wa keri ukaka ndoiga ati kwaga gutiganiria na kaundu karaguturaga taru gukuga ati ni tutue taruhe he mundu rakurakaririe ano ni kuri andu marakaraga arakara akanyitia no ruo na nikionaga andu aria mena arthritis ri ngi ni tumeraga atige stress kara ona tu kwaria Dona mwapo nona kuma arthritis na stress ni related of course there is it dona marakara maya drona ona kanu ni karaga kuma ndangihota kwamukiria uri araiga tondu marakara thiini niki marakara ma ndio kandirona nona ni maja kunyitana mwiri this pain becomes now pain nona eno ni pain but there is no pain wakana itakena pain no unaona pain you can feel it na nikyo kituma muone kiria meciria ni megutuma mundu uyu akaiguaga ruo ona atari na nikyo tugaga ati taru rire warakario ni mundu ngoro yaku ni yatuika marakara ma gutigwo ni mundu wendete kwanza mwendwa waku marakara macio meigana gutemwo mundu cikora wakaigwa ta tembo kana rire na nikigwa na rike kwire mundu urakaraga akaiga nima mundu cio ciugo iria njira ni cia ndura no koneko yes eso ni cia ndura ukamba karigwa atiriri ciugo ri ciugo cia hamwiri-ini wakwa no murimu ucio wiki we meciria-ini kana guturwo kuku meciria-ini na guturwo kuku ngithi na mbere ni kurehage ru meciria ni kindu kimwe one of the causes ya stress ni guthia kinyagia mundu cio gatuika depressed na akarwara fiu no gakora mundu cio na toro thibitari ndangihona na nikio tuigua tukira mundu tiga gukua maundu maingi muno na saria niki kiragutura niki kiragutura no urakurakaririe niki giki urakarite uguo nikio to mundu cio nerekire atia naratemangire ng'ombe yakwa hindi nakararia naratemangire ng'ombe yaku no reko naratemangire ng'ombe ri ndugithimwarie na cibu no kimurekere na nikio tuma wone kindu kimwe ona tukirikirie no tugicokerera na tuika tugicokagirira kindu kimwe kininaga ruo rwa meciria ni kurekera mundu forgiveness tondu warekera mundu uguo warekera mundu the pain you let go ruo rugathira ukarekereria ruo rugathira no wanyita
ni mama ni mwambu ya ga munyitira na mama ria ga ngima no soka no soka haria ga munyitira na mama ria ga ngima ni no magana manyitana tu mudu siniage na kiudu na by the way tanduru ya daktari wa magego akwire rimwe ngithiwe murwaru igagori he daktari athiaga guthima akuria kiuria kimwe turi na stress kamuria niki tondu ndiro negego murira gutura atukigona murira gutura no ni uraturwo ni magego kana ni uraturwo ni maitho no ru maitho he kandu kangi ngukwira tona na daktari wa maitho ari oka ni ari kwirwo we ndino wagia na ruo ruingi uguo ri waga gukoma ri maitho ni magana ta maipa ona no ru maitho kuguo ru na ru ndira unyitete kiria pain no raigua kana maumivu macio mahakiri no nimekurehe maundu mangi mathara mangi kana makane maundu mangi kuguru tondu durakoma maitho ni manja gutuneha maitho ni manja kuiba no ni ndurari murwaru kuguru muri moyo ne ruo hithete thutha wa ruo very good ruo ruma mesiri ndiri rwarehe ruo rungi na turi hau ri tani tuthi na mbere Ausas ndio daktari yoka ni uri muri akwire wa Ausas wa iroda cianda oria wina ureciria muno noguo producer acid nyingi na ruo ruru kugu kaja kugena iroda cianda no ndurare ni iroda cianda asa ni ruo rwa meciria maria wina na nikio rutugaga relax na saria niki kiragutura wasaria niki kiragutura ri usarie kihonia gya kiria kiragutura nigetha urekererie meciria maku matige gukoro na murimu good muroreri omothe turari horo igiruo hena ruo wina ruo na ruo ruru fiu ni uramenya ati gathina kaka ndina ko kauma ndi na ruo runa hingiriirie marakara macio twerwo kiundu ni ndaregire kuhera hala ndaregire kigera kiundu kishira ginya kiu kiritu tetikira kugayana na ithu tondu ndagitari wangu atwira ati ginya kugayana gwitikira gucia kwaria ni njira imwe ya kuhonia ruo ruria rutucungagiriria mathina ma meciria ma gukorwo ati you're not mentally stable so 22488 turia ndagitari Instagram Twitter orodu mwena X ona ginya thini wa YouTube tu live view sasa tu live orona kuo ona ginya thini wa page show the Noro TV na mugeragira page ya Bwa Muturi sawa tutapatana na onare mugeragira thini wa WhatsApp shito personal na ginya thini wa SMS shito personal ni tugucokereria kahinda gatari kuraya orore Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute na gikeno ege gutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Anyway, Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Muriwega, iki tagu ngugimu telefa na guwa na matatu cia Juja Farm. Beba
Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩwĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ saiti. Kĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ makĩnjĩra na tondũ nĩ ndakĩrĩ na thirĩ makĩndigĩra namba yao. Ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. O nawe no igwatĩre buroti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Buroti ici tũkũigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete twagũtũmĩra barabara wega na cine gataitũ kamwe tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Markis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Farekererio ndigukorwo ngikuhe gitumi gigukorwo kirakara na ugi uria ndi wa mathabu gutigirira ati ni ndauma tauni ino kaimana o hamwe na baba witu thiete ate aranji shwari we akenyihia na njira teo aca tomuhaka njire andu othe uria njikaga na tomuhaka mamenye kiria njikaga na ni tondu wa ki Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gong, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo 0790 300 300. Weharirie kwirorera tafarira mwaki igi ugi wa urimi Magetha Smart. Turakunyita ugeni guku kwa Magetha Smart, kuria uthunduri ucemanagia na urimi. Ukujite murimi wake nyitanira na Nyambura wa Kabwe akeiga huraniri ratiri-ini kihitaitano-ini kia hakiri na icoka. Vitamin A ikoro ikuru muno thini wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wena kiria kirabatarania kuhotana kiheo. Aremi ndimerire umuthe tukire thini wa tafarira ya o muthenya wa Juma thaa 2:30 cia utuku o guku kwa Inoro TV. Twacokereria gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ kahinda-inĩ gaka. Thank you nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Twĩna Professor Wangu na maũndũ marĩa tũrarĩrĩria hwaĩ-inĩ, tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma meciria marĩa marehagwo kumana na ruo. Na tũtirauga na ruo rwa mwĩrĩ aya by the way githĩ ruo rwa gũturwo nĩ mũrimũ tũkũrehere mũndũ thĩna wa meciria. By the way no kũrehe ũngĩkorwo mũndũ rĩrĩa mũndũ ena mũrimũ ũramutura rĩ nĩ ũtũmaga mũrimũ angĩ wa mwĩrĩ rĩ no ũtũme agĩe na mũrimũ wa meciria. Tondũ number 1 na by the way kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Number 1 nĩ agĩa na anxiety kana gwĩcirithia nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nani, mũrimũ nĩ ngũhona na ngũthiĩ atĩa. Na nĩkĩo gĩtũmaga rĩrĩa wona rĩngĩ mũndũ e mũrwaru mũno rĩ nĩ twendaga kũmwarĩria nĩgetha tũkamwĩra rĩu mũrimũ waku ũhana ũna na ũgũthiĩ ũna. Nĩkĩo gĩtũmaga wone na mũndũ rĩngĩ ena mũrimũ rĩngĩ ta ici twethaga terminal diseases rĩ ta cancer na iria ingĩ rĩ nĩ athiaga akenda kwarĩrio akerwo rĩu mũrimũ waku ũhana ũna na ũgũthiĩ ũna na ũkaheo ndereti cia ũgũthondekwo na nĩgetha ũthiĩ ũna. Na nĩkĩo wonaga nĩ kinyigio na andũ a famĩlĩ nĩ metagwo makerwo rĩu rĩ haha rĩ kĩgara tũkinyĩte mũrwaru wanyu ahana ũna na tũgũthiĩ ũna na haha hihi kana twakinya hana tũhana ũna nĩgetha
meciria mao meharĩrie na magerere na kaundu ga gweterera iria meguthie na nigetha riria na undu ungi ungikeka ri na mundu ucio guthie ri magatia kugera na murimu wa meciria na ruo rwa meciria kuringa umanite na murimu uria mundu ucio arwarite mundu aragerera haya na bado nitukoragio horo ingi maruo mangi mare tukorora 2248 tugituhenga uhoro wa your case kana case yaku na teru haho go hena case ndiraheyo mundu akanjira atirire Wambo sasa I love you sugar lasanti kedoreta gwaterado mire thini wa WhatsApp arajireta go Kamama Brandon haya agashoka akanjira atirire my friend was raped and after telling her husband akamwacha na wanakaa mwenda wazimu. How can I help her? Nimejaribu kumuongelesha but no change. Ruo thina wa meciria waumana na ruo rwa kiundu kia mwikikiria muturire-ini riria unfortunate incident yo yekika ri mundu ucio negia na ruo rwa meciria tondu ni riuragia niki giatuma andu acio manjikio undu waimanana nako niki ni ndeka ni ati ingiekire kaundu kau nikajia gwikira ruo rwame tiga meciria mumenye nikajia gwikira ruo meciria-ini na mundu ucio meciria make ni megukinya handu makagia na ruo runene muno rwa mwiri na rwa hakiri tondu ni ararigwo niki giathire na mbere nikionaga by the way ona no nyithania kindu kiu giake na kingi kindu twetagwo self injurious behaviors mundu agikwo agigiana kindu gitagwo childhood trauma kana kiundu kiramugia ni ukionaga akigena kindu gitagwo self injurious behaviors tondu twa kwianaga na kwiruta kana tatagwitinangia by the way gwitema ndano na metemete yes etagwo self injurious behavior na arete manga nigetha riri aigue ruo taruria aiguire nona no riuri ruo ruru rwe kana turari horo ruo rwa meciria kuko mundu taru hindu anyiturwo kia hinyari ni agire na ruo rwa meciria kuko mundu ucio no age na kindu na gwita mangaga tondu ndika nona ruo ni ure rwa meciria no ruru hindi no ete mari ni physical yes nona nigetha aigue ruo nigetha ruo rure ruthire no anyithania kuko ena ruo ni rwa hakiri no ruwe arete manga nigetha ruo ruthire na nikiona gona mutumia kaingi na nikiona tukoragwo tukiuga atumia kaingi na kana muiritu no atigwo ni mundu endete atigwo ni mundu endete ri aigue ruo ngoro no igwa aigue ruo ngoro ni ruo rwa meciria and of course gotigwo kwiruo aigue ruo rwa ngoro no ha utwike very careful ungithaka nake we mundurume ni gukwira niona no the second nona ku arasaria physical pain nigetha it compensate for na gikuyu for the emotional pain nigetha ruo ri rurigirie na nigetha ahato ku overcome the other one na nikionaga kuhindi mungirwa na mundu kana kwa sandu mendanite makirwo kona mundu aigana ni nguyuraga nona tondu hindi uramuguthari wa mugutha physical nona wa mugutha mwiri aigwa ruo no mundu ni araigwa ruo rungi thini wa meciria kuga kona ni kaba eherie marua ma memeri nona kuguru mundu ucio ngimuteithia ate ona mwiritu ucio mundu ucio ni agirwo ni kuona mundu ungimuteithia mutarani na kumwariria na mundu ucio agirwo ni kwaririo from the beginning kuma kiria kundu gigikikire nugo agiatwarirwo thibitari ndagirwo ni kumureka aikarange atwarwo thibitari nigetha anje guteithiririo kuma hindio nigetha athia teithiririo nigetha hatigakinya hau okay aya taru tarige professor turore atumia matiganagirio muno atumia ma miscarriage kana kwithia kana kana hitrege na kana special child kana hitrege na igiuga ate ni agerera kaundu kenge maine na uciari wake atumia maita maingi mati addressagwo very good wabui muthi warithia kaundu ka bata muno gutiri ruo rwa mwana ni ruo runene muno na rutiguanagirwo na tuguthika hora hau tucokie kiuria kiu kahora mutumia akaingiriria agena na miscarriage kana aima na mwana aima atamuciarite ni ruo runene muno na ruo rukoragwo maita meri rukoragwo mwiri-ini na rugakorwo hakiri-ini
na nikio tumeraga na mundu athikiririe wega angikorwo we mundu uyi kana wanagia na misikarikana ukigia na mwana akiuma ni he bata muno guthi thibitari wone ndagitari wa mwiri nigetha mwarie nake bata ndagitari wa mwiri niki nigetha arore kana he handu mwiri-ini waku haena gatithio kana kaundu gekikire karia gatumire mwana uyu aime kinya ndo twarikia mwiri rututhi hakiri agiaga guthie niguo kaingi nuonaga mutumia angiaga kuiga mwana wa mbere ona wa keri ni imaga nona hi wa gatatu na githungu tumitaga tena gi psychology the mother pushes the baby out psychologically ruo ruria aiguire ni ndo wa mwana uyu atagire ni rukinyaga handu atwe oha ndenge agia mwana we mwenyewe akamitindika akameruta tondu ndetikitie no agie mwana na kwasa angikorwo ndiragio ni muthuriwe kwasa muthuriwe atinda akimareruwe na ndungigia mwana na ndiwe wanaku ruo ruikiha meciria ni rutindikaga mwana out na nikio igua tukimera the most important thing kana kindu kia bata ni number 1 wone ndagitari wa mwiri akororekana wina gathina gothe wakeri we mwenye ucokanirire nigetha wona wacokanirire wa rondo ina kinduri ucokanirie meciria weherie ruo rwa meciria weherie meciria rwa meciria ati mwana ne daciarirwo kana hi ni etirwo ni bahati njuru urelax wona wa relax iri urelax imagine it is that simple kaundu kau ni kahutho muno no ni karitu how do you go kuhitha niguo tondu ni ndigo kuhitha ndanarira ndingi muno na ngamera ugo ndakwira na mundu ucio ngamwira wa relax we mwenyewe ni uguciara mwana ungi. Two things happen. Number 1, urare ni tundu turikuto hi tungituma mwana ucio imire tondu kuri mundu hiya koragwa arutaga wira muingi muno na kana hihi ajire kana akeje guthibitari rate he tundu tukanaga agithikeje guthibitari rate ni arutaga wira muritu ni aragiago ni muthuri wake hihi mena haro na micio ndi rutaga mwana wona waciheria no mwana ungi kugia na tondu ndu ingi muno mara na TV na ni mwene ndimaragiria ni ingi muno megukwira nima ndagitari ajirire ugo nagiya mwana ungi ona ndaikarire iyo na mwako mwe kana iri no agiaga kuhoreria maruo macio meri niguo magacugirire kurehe mathira ma meciria very good na kindu kiura kiuru muno ni atiriri aga kugia wakeri yes ona wagatatu ni akwaga na wakana because the pain kana murimu kana kiria kiu kiundu kiu ni kuneneha kinenehaga koguo ndwagiru no gukireka gikinya mwana wa gatatu okay wagiru no gukireka kuma mwana ucio wakinya ngai aguteithio gia mwana wa keri na aciarwo no murere no mwende na kiundu kiu kiaje guguthira kiambie kuhona hari group kuhete uhoro wayo ya 60-65 years guthi 70 ni mambiririe kuritaya kana ya 55 ujirire niwekaga ni kumaririkana riu hakiri undu ungi hakorwo hakiri ruo rungi rukoragwo meciria-ini ni rwa mundu akinya miaka 60 ni ndaririkana ria twari na muthenya wa muthenya ngi twaragia horo wa niki gitumaga andu mundu hiya kenda kwiruta moyo na miaka 60 ni rwa twanaria na kaundu kau ngikwira atiriri mundu ucio ri riria akinya miaka 60 ni akinya handu anjia kuona muturiro wake nduri na kindu kwanza anjia guikara wataka nyabura na Jerry na Fatuma na aramenyerete tuhiki tatu dunia kinoka muzi tuhiki tatu tirikuo na bese hatire na aramenyerete gasafasi na gakoko ka fry mutumia haha kabaka akohea githeri riu no age na ruo rwariri iniki muturiro wakwa kawacenjia niki kirathi na mbere wacoka ruwe professor wakwa haha wana no amenya windo no retire waratia kuru muthe ruthimaka ngitwa muthe handu professor na ndo wa buya madam wa buyi msae soso niki urenda mukuru yani kigo gika aturamenye kigo gika nikikuraga niki kirage kiria ruo runene muno hakiri ciaku etagwo emotional and psychological pain ukarigwo ngai niki mundu uyu atharawite uguo ukagia na ruo ni ruo ruragaga andu aria makinyitie miaka 60 tondu mundu ucio ni agia na ruo agacoka hindi aramenyerete ni njikaraga ngareherwo gacai nganyua
riu gacaine ko kaoneka kihera taru agikorwo tugeterengerere Madaraka no wagwe tondu mwega muno arari munene wire wa yuthiite wega Madaraka niko gaka arari Madaraka ini thiete gutungatwo manager excuse me madam Wambo yes excuse me ugacoka gathie kuria mzae shida yako ni gani na ndwagisa nyona matio tatu manager riu makarigwo niwe riu marigwo niwe kabokarigwo kadwa atone machu hi atwana na nikiona andu aria ringi ona kiki maritaya kuma gwi kindu taru kuma kwa ame kana ki na choice nene na kambuni ici nene na nikiona ona heshimiwa tondu wewe ninyona ndete siasa hanini uratura we mheshimiwa we cabinet minister ukahinguragirwo kamurango wabite imagine uhinguriro kamurango ukaikara thi ugacoka ukaikara thi muri ikaraga back left ona fetro ndu haria nyuago ugacoka gakinya andu hindi mwe kanjiria kugianaga na ngari haria ukiuragia we mwekera magana meri kotarwara kai kuiruru kana ru nikiuginya tukoraga heshimu aria maga kuhituka githurano-ini matuika kind of depressed na kigereretie mugunda haya etare ma ofisini kana mawira kana biashara-ini no ngithina mbere na karwara na tu hau kwa na ihenya na karwara ku mundu ucio nuagiru no kumwira atiriri giti giaku nikia muingi mundu uraririri Madaraka-ini handu officially na giturwa then niguo kondo neherio kana arehero munene ungi iguru riake kana hitaringi gitikiu kiherio kana hitaringi Madaraka macio mehera ni undu ungicungiriria emotional pain ucio ruru ria koragwo na ruwa mbui ona ni akinyaga handu akaremwo ni guthuira na by the way ke gwiro horo wa retirement ruru tucoke hau na nigatho nyite na hau andu acio na ni kuri mundu tani na mĩeri 6 ukona ni akua no mundu ucio githiucarie niki kiramuragire ugakora kwa hasa gutiri kindu kirariri mundu ndari kundu arari murwaru ukairagwo arakomire na ndanokira arakomire na ndanokira rugithie gucaria mundu ucio ri na ri ndagitari akahaure muria ri na ni ari kwira ri mundu ucio agiaga na kindu ngoro ekahura heart attack tondu riri no riri Dr. Gikonyo is a very good doctor tondu ri muria mundu ucio aikara ugu ni ndwaru ruwe na ruo agaikara na nikigua akiru ni ruo rwa ngoro akaria na ruo kinyigia athi gukoma rururuka na taro ngoro yake kahura akagukira na nikiona andu ingere marwarite murimu ya ngoro ringi akuaga utuko tugucoka thiini wa gicunji gike twina SMS nyingi muno hatwatumirwo na andu hitaringi ni maratwira maundu maria makoretwo magerene tugucoka oro riu gicunji gigatatu na twarikia guthomerwo matumo ma mohoro nigetha tukorwo tugici address tugathi haraya. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Muthenya wa kana tariki 4 wa kenda mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makenyita ũgeni Terry Maina kuma Dhahabuland Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh yes you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Look
Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Tarora, wewe mudu ina iweta. We mudu ikaine. We mudu very powerful. Naru nyiro na mukami agekira. Wire nyabu horo wama. Atanero ni vuvuzereo. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Muraiko waku murekia bi. Samirwane mwago. Gamona ucio pasa. Akanjira nikia handire guku. Wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua. Ohonokio winaguo na mwarigu na igu. Ndukunya gutoguo, ndukunya guto gwaku. Kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura. Mambia rugeire ahunjia cio ange njogo cio. Goku gicunje ga 10 no ria story. Niki itari ndakuhe. Thayo wa ngoro niki utari wahe. Inyagia mathekania magwikira ngoro urugari. Gukuhorera ni mucorore bitu. Kana ni muhiki ungira urakwa. Ikamundu karagia. Utatoka. Nie. Tukana hitukuone magegania ma Central Cinema. Marigo meze gifao. Nigoda na muonia wendo. Wendo uri kwataye kwendaga. Ngai. O muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thiini wa Inoro TV. Twashokereria na twashokereria thini wagicia gatatu na tugicokerete na profesa wangu turaririria uhoro utiganite wa maruo ma muturire mari ungigerera no maruo maria ona tarigitimo mwako kuraga no ni ruo ruria rumana na kugerera kiruo kiria kia maundu twina cases itiganite reke ndicithome wambo niligonjeka spinal TB kana TB ya spine nika paralyze hiyo ni uchungu mingi sana nasikianga sana. Haya, guthomera kesi ya keri. Wambo, naitwa Isaac Wangai. Na niko na stress sana after kuheartbreakiwa na mke wangu. Anaumwa sana na kichwa. Ongea na yeye pekee ujue shida ni nini. Wambo, salimia daktari. I have 2 children. HIV, PTV. And what can I do to stop this pain? Wachukuma korogomena wakanyanya ine. Ugeka ugatirere wambo sasa. My mom has been sick since year 2021. After my dad passed on in 2020. Now she always stays in bed, lonely, and now her legs and backbone has become sick, not doing any exercise. Please help. Sabina kumaga todo. Tuna kisege Dr. Ngosoro nego tukaniria show there. Aka ugatirere. Wambo, I had a business partner. Alafu venye tulika biashara akasema ni alikuwa ameweka investment mob kuniliko ili kunywa maji hivyo. So what can I do? Hakuna kitu umiza moyo kama kupoteza ndoa yenye ulikuwa unadhamini. Wambonide na ruorwa kuimua visa after winning 2025 DV lottery for no reason by US Embassy Nairobi. Duire na ruoru and it stresses me. Aya mataromena gamuno geithia dagitari ne Kiuriwa Ruben Arimolo. Thank you. Every time I go to the hospital I'm given dawa isho heyago shiago koma. I sleep for a while but enwe gene tumete gome wegega. Tofauti neriko ira dagitari kana hari undu ingika nigetha nyone torotono mhaka huthire dawa. Daktari please kulala sana ni shida.
na kukosa pia kulala Fancy Wabere Sound. Wife yangu alitoka ball 2 days ago na bado wakuhosi, damu yake ilipimwa akaambiwa ni iko chini na sasa pia hiyo ni kitu inanisumbua tena sana. Wambo, sorry, tudhome shio detu, todomo de tishuria, it's more of neuratuira ruo rwa kuroriogereire rwa shogeriria, kugena stress. Wambo, I had stress which resorted to H. pylori. Gladly, I was diagnosed early. It's been a month since I finished the dose, but lately I have some stomach ache, heartburn, signs related to my previous disease. So many things are happening in my family. Tell me what to do not to awaken that pain again. Wambo, nida na corona ihida irito sister yakwa karwara gero ni brother yakwa atene ni edereda komuraga thutha ini arakwa ginya mathiko dina hota guthie igikate ruo rwa ngoro ruthire. We Wambo ni ruo rwa ngoro na ruo rwa meciria bina bere. Yes. No, okay. Otavetu soki hau. Ruo ni rwa ngoro na rwa meciria. Kugu ruo ri nirutiganite na ruo rwa mwiri. Na roka tondu ari rwa mbui. Riria ge maundu meri na gakire uririe kia bata muno. Ruo rwa mwiri no rurehe murimu wa meciria. Yes. Ore ruo rwa meciria rurehage murimu wa mwiri. Mundu uyu ri taru with due respect mamu wa raigari. Taruga mundu mwe akwira au atiriri. Atianga maundu mari agereire maingi mena ruo. No akwira kuri arwarite pylori. In my family, yes. Shigatoma. There are many things going on in my family. Yes. It is not the disease. Kogo tihoro na H. pylori. No. Haria duda hena kaudu. Very good. Kogo situgo murimu. Murimu ni maudo. Oyo mke mamu wao re with due respect. Taru oyo mamu wao with due respect re. Na neto ya kaudo wa boy one of these days. Neria mudu atiko ni mudu edete. Kana mudu akua with due respect. Na kikuone kido turiaria muno kahora. Netha ndo manyite niki. Mudu siriria thie. Mudu sini akoragwo na ruo. Tondu menyerete kumuona. Na ruo ru ri rwaje gya ukakahora. Rwaje gukari ukigwa nta kuguru kuratura. Ona gutirenda guthie. Ukaja gukoma uriri-ini. No ugikoma wabui mudu agikoma uriri-ini thiku 2-3 ona mundu ngimukora akomete thibitari arikia gukoma thibitari na rire murwaru eragwo okire ambe erute guthie tondu mwiri ni unyitanaga na iciga cia mwiri cikanyitana. Koguo ri this mamu wao ni undu wa situation ino ni ku escalate kana ni guthukira thuka andu akwagira solution oriria baba wetirwo kana mundu akwirwo ni mundu ajia gukagira no kanyua cai no gaikara thi nekara ni andu ari angi no karira na ona ugeka kindu twitaga crosser nigetha tiga rugururu rwa meciria tiga kurunenegia tareke guthomeregi kampani moja ya mashamba connected to one mheshimiwa mnaitanga kwa TV yenu na muonanga nasikia uchungu sana kwa sababu kampuni yake ya mashamba ilikataa na pesa zangu na huwa inani hurt sana. That thing led to depression. Kogo ena ruo hakiri na meciria. Anwa shuka dharakanithi. I lost my mom in 2023. Nothing pleases me anymore. Some nights I cry for hours. Wambo nilikataliwa na wazazi wa kijana but sasa tunapendana but pesa yote hupeleka huko. Nilizaa mama yake tuko 3 years now na hata hajawahi kuja kumuona. Nililazwa hosi like 3 months na huyo mtoto alafu akamuita bwanangu nyumbani akaniacha na mtoto akiwa mgonjwa for 3 months. Sasa kutoka hapo huwa naumwa na kifua na roho hata sielewi. Wambo kuna sako moja inaitwa hivyo diko megweta ngari kumenyerera shukuru ntoka akindo getagwa media law and ethics ukamenya muhaka wa hana haha tutiga kugweta ciothe agakiuga atiriri ya the late MP orionake itekugweta na iri itekugweta they swept away my savings over 100,000 2016 sijai heal kulingana na vile nilikuwa nimeswetia hiyo pesa. Wambo, what can I do not to lose my love? Because ananiambianga ati ananipenda, then anaanza madharau. Na yoanyo ikiaga kuria. Dawa ya heartbreak te ndagitari urauga niri kutondo niyo atumire ngoro na mathina maria ndina muthaici. Wambo. Uga na ruo. Bwanangu hagwa wasichana mbele yangu. Anawapigia simu nikiwa hapo. Nikimuuliza anasema nikishindwa kukaa na yeye hivyo nitoke niende naweza fanya nini? Sasa I'm suffering from H. pylori due to stress. I lost my daughter last month. I find it hard to forget. I even have her dreams when I go to sleep. Wambo, my husband alipass April. Aliniacha nikiwa mjamzito na sikuta hiyo pain imefanya sasa niishi kulia.
mpaka nakosa usingizi. So the pain is for the loss. Yes. Not in a medical condition. Na nona ni mara confirm ro turi gicuje kia mbere na gia keri wangu. Murimu ni ruwa ngoro na meciria. Yes, no na tiro rwambiririe ruo ruru rumire handu. Kana rwe handu. Na no mwaka turi coka haha turi atiriri. Mundu we ugire ni umwendete ri. Abwire ujiraga ati na relationship ri. Riria mwanditaga na mwaragia nake ri no amenyere no muthemburiku agikorwo akemenyere ri no akingira gwake waingira gwake akwira no aingira gwakwa akurehagire iritu ruo rwaku niki ruo rwaku ni wa mbere rwe wena ruo ni rwa meciria tondu ona ureyuria ri mundu uyu gwika atia nguthiku nguma thina naku ruo rwe wena attachment ya tathikiririo ngeruga atia Wambo mama yangu tangu nijue wanakana mume wangu niko na mawazo sana kutoka hiyo siku na nosebleed mpaka wa leo nira imagine mama wanyu agepush na mudo waku atiriri mama yangu tangu nijue wanakana mume wangu yes atiriri very good wabu tathika hora hau agekatia yani kumenyo gwika tu uka nosebleed nurari kana tokenjiririe na ngui ati kuguru guku no arometwo ni ngui no na ngui waigwa ruo na nikyo psychology ni maturagia atiriri ruo ndiraigwa haha tondu ni by the way reke gumaki wa boy there are two things this pain may be imagined no korwo ni gwiciriria but it may be real ni kuri andu mathimagwo na ni arometwo ni ngui athimwo na mita uguo ri ukona ni ma ena real pain na nikyo igwa mundu uyu ena ni ara nosebleed no nosebleeding eno ri ni ya te imagine ikarete hawa boyo ki nosebleed todo wa mulimu wa ruo rwa uka bleed yani you literally nosebleed because of you know an underlying pain na nikiona na ni connected na heart attacks nikiona ku mundu kinyagia uinainaga na akagwa ukone na ruo ginya yes haya ugiaka ugaterere Wambo sasa I'm 22 years old my cousin raped me when I was in primary na sijaiambia any member of my family na ninaonanga huyo cousin yangu na nimeishi kujichukia ni gutuhena pain ni ndo wakisi yo na pain muda tugutukire ko utuhena ba nigetha ndo ya mahone na please ginya Rose wa kwa moyo thimo nigetha mahote kuhona pie waku hai mimi nililose mtoto last my husband akaniabandon kwa sababu nimelose mtoto Wambo watu nega ho ateto andu itwe mahuthagira njohi na undo ni uheaga stress muno no mulimu no wa ruo ni tondu andu auriri amarora uguo onore mareka agerie gwicirie nete mareka rururu kamuingira ati mwanamke wako ari a graduate ri orire miaka 5 mithuru ngoretwo na ruo ruingi muno makiria hamwe na family yakwa depression and BP mingi sana kabisa Wambo I was married 2 years ago nikapelekwa kwa mother-in-law at first she was good but then she changed akaanza matusi I got pregnant and last month nikapata miscarriage and she says ni mimi hiyo it was my fault sasa hiyo kitu huniumiza sana ni psychological uru ni psychological tondu tonere gwa dedetwo ri kuwa atendetwo abu with due respect no go push the child out na dakika igiri Wambo na toxic parents like drunkards I lost my mom and dad 23 years jai hilo Wambo natoka hiyo ni tokwari na gynecologist Wambo mimi humwa na kichwa sana mostly nikikaa bila kuvaa kofia wakati kuna jua is it a disease naweza saidika aje yonayo nituria the relevant clear especially horoa hematologist Wambo mimi familia yangu inaisha juu bwanangu hawajibiki kwa lolote hata unga kununua pia sahi kenye tutakula sapa ni thina Wambo we imwe haho na digigweta tondu mheshimiwa mmoja alinihati sana Warumuruti na alikataa na pesa yangu hiyo kitu mpaka wa leo Wambo wa mabanka and was demoted na huwa naona wakubwa wangu nasikia vibaya sana to an extent ya kutoa machozi bila mimi kujua natoa mpaka kigebe kwa ngozi ya mwili inaanza kushika ona no hetokere fegine haria hafutirwo one akwa nuruo yes ruru no ruru hakirine abinu ruru haha ruru rutire haha ku mutu agithio guo ri ruru ni ruru ramuria na nikyo tondwiga ni tukurikia turike na maundu matatu wa mbere ni wega muno kuhoya nigetha wana wahoya na wa meditate ri ugacokanira meciria wa keri ukigena na self reflection wa gatatu ku forgive good na ni drorio do you do free counseling todo ndugire marenda guka yes haya ni gutuhena baya the professor na baya kwa boy na baya kwa ni 0705 105 982 0705
105-982 nona tukikuheaga namba ri ni wega ukage haha he Wambui nigetha taru gutwaria ri tondu tu twatariria ri ni tuo tuhuthu kunyita tondu ni ukunyita tuo gutwega na Wambui twega witikire na itikire thina uria winaguo no kahoya no gecokaniriria na maundu maku kamabanga na mundu acoke amenye atiriri ati guthie gucaria counseling kana gucaria psychologist kana psychiatrist guthie kurigitwo thina wa meciria ucio ti undu munene ucio ni undu wa kawaida ni tori ungiturwo ni nda na kiongo na kuguru uthie ugacaria ndagitari ona gucaria ndagitari wa meciria ndukanareke mundu akuhe stigma kana kunia ati naruta wi thutha muno kana kunia ati ta ufatie kwimena apana even seeking a psychologist a counselor a psychiatrist ona ginya korwo kuingira thibitari ya mathari andu magikuonaga ingira giurigitwo tondu ona hindi no we murwaru tigate no megukwenda koguo thio hone kaba maragie we muhono tiga kumakio ni andu kwaria tondu na gucaria uteithio mental assistance uteithio no tore mundu ungi nake ri uingirire gucaria ndagitari wa cancer nake ingirire handu koguo ndukanareke mundu agucokie na thi tondu ati ni uma gwa counselor kana gwa psychiatrist kana gwa psychologist sawa ugima mwega wa mwiri nginya wa meciria my dears ni kirathimo wena gugacokeria Ngai ngatho. God bless you. Ni utongo tangigurika ni njitagwo Wambui wa Muturi urarie thayo na Ngai agwike wega kuma kuri timu yothe ya ndagitari ni tukwendete. Bye bye.